I want to make this statement here, kila mtu aniangalie. My name is Apostle Ibrahim Karanja, na Ngai niajitikiritie na kwenda gwake nduike muthinjiri wa kanitha uyu ihinda-ini riri. I am in two phases. Ndina muturira wakwa wa kiroho na ndina muturira wakwa wa kimwiri. Mwathani akumio. I have been telling you about me and my family. Na October mwezi wa 10 I divorced my first wife, or I separated with my first wife, but now I will file a divorce. Bwana asifiwe. And by my own decision I decided to marry again, and my wife is not a Mokorino. Ashirika Apostle Ibu wa Kayore riu matigetwo mathamitie tunoto ni kumaka no ne kumana na ndeto Ibu wa Kayore arekereirie live ari kigongona-ini na kumbura maundu megi kihiko giake na ore wari mutumia wake. Apostle Ibu augite kuri mweri wa 10 30 October mwaka muthiru ni matigania na mutumia wake wa mbere na magifaya divorce, na kuri thutha wake kwenda kamucemanio na gwithugunda arona ni wega ahikanie ringi na ahikie mutumia uri ugite ti Mokorino take. Nĩ ndeto itigĩte ashirika na Kenya na ciũria nyingĩ mũno nenda-inĩ, but before ngũthomeire mamwe ma mawoni ma Kenya, ĩno nĩyo mĩario yake live. Nĩ njarageria haha. Yesu nĩguo thithina wakwa. Nĩ rujarageria haha. Ũhoro ũcio ũgeka atĩa? Mwathani akumio. And kwa sababu mnajua mambo ya online huwa inaenda vile ambavyo labda inakuwa na surprises. Tutingĩgĩkorwo nĩ kwenda na twendanire na wa mbere tukĩhĩtania. Ateru twendanire tukiona tutigane. Tukietana tukikatia. So why do I decide to say this in church? Because I owe you a responsibility of me. Si ni kweli? That's why ninawaambia. Kwa hivyo in one way or another mkanipata ati kunasema ati kuna interview ya apostle wenu wa mbere ndago prepare ati kwenda na twendanire tukiuga riu nitutigane to ni twendana muno githe tiguo. And me, I'm not that person who will come online and explain that mnamo tarehe 2 mwezi wa 9 masaa ya saa 7 kulienda hivi. Mimi hiyo sitaongelelea. Mtaniruhusu. Lakini ninasema hivyo kwa nini? Ni tondu nie ni njui thu ciakwa cietagira o handu ha gwika atia. To nĩ mũkũhũrwo kũu nĩ kwarathire kanitha githe ndiakwĩra nĩ kuo ndĩrathiĩ kanitha na nĩ atwĩrire nĩ atiganire na mũtumia wake na akĩhikia ũngĩ na nĩ tweterire mũthenya wa matha gũka kanitha-inĩ. Mwathani akumio. Na mũndũ ũrĩa ũngĩigua nĩ ekũhĩngĩka nĩ kũtungatĩrwo nĩ mũtungatĩri ũtigĩte mũtumia akahiki ũngĩ kamũrango nĩ karĩkũ to niĩ ndigũtuĩka niĩ ndigũtuĩka ngomba ya kĩhiko hunjagia itarĩ na thayũ ndarage ngari-inĩ ngekĩra nguo rũcinĩ ngoka ngamũtungatĩra iyo hapana hiyo peace comes first. Si ni kweli? Na nikio nda decide kũmwĩra tondũ ti thiri. Mwathani akumio. So mimi sio baba mulaya alitoka kwake akaenda kwake. And I will not discuss my marriage publicly, but I am telling you that because you are my members. Si ni kweli? Nimeona hata ndina thayo. Niĩ kuma mweri wa 10 ndugatĩte oro ũguo ndĩrĩ Mũisiraeli. No ngahĩnjĩte. No ngajagĩte gĩkeno. No ngajagĩte kũmũtungatĩra. Na angĩkorwo ndĩragũtungatagĩra o toĩ. Thaa ici ũĩ. Angĩkorwo ndĩragũtungatagĩra na ndũĩ maũndũ ta macio. Mwathani akumio. No nĩ ndũrĩte ndĩmũtũrĩre Pastor Gacane wa kũhitha ruo rwakwa nyambe ndugatĩre Ngai. But I will say in this altar Ngai nĩanjũkĩire gĩkeno kĩa mwĩrĩ wakwa. Bwana sifiwe. And I am unapologetic. Sawa? I am unapologetic. Ona ndaigua interview ati nĩgũkoma ndakomire na ngara nĩ ndathugumaga o rĩrĩ. Rĩu niĩ ndirĩ na problem. Rĩu niĩ ndirĩ kũu rĩu. Rĩu niĩ kũu ndirĩ. Mtangojea mama peace. Na nimewaambia sio Mokorino. Kwa sababu huduma yangu ni ya Wakorino na wenye sio Wakorino. Sasa si mimi ni Mokorino. Si wako atakuwa side yenu ya independent. Na mimi nikuwe side ya roho hapa.
Kanisa inaendelea vizuri. So I have decided to say that nigetha wa mbere interview ona nie ndukandumire link already ni njui we utoi because pia niko na intelligence yangu githe tiguo andu mathie na mbere na gwika atia na kwiribariba iro cio ngĩwĩribaribe. So at least nimesema hivyo kwa sababu me I don't live in the mindset of my followers. Kama wewe sio wangu si utaenda tu. Sasa ni nani atasema ati tumewachana ati kwa sababu jina imekuwa kubwa? Si imekuwa this year na tuliachana last year. Aroke gatho ero shoge, that is your apostle. I am a no nonsense man and I will live to be that. Wathani ya kumio ni ngwenda tuthie gikiro-ini ya kugoca Ngai na nikio ndari oguo. In fact I am prepared. Ona ngigwithika tha ici nduri na thayo ndukiume tu tukigoca tukiume handu ha gufiki ati utinde aca tukigoca ndukuonekana muno we comoka tutiremenya weka atia. Mwathani akumio because I consider ndugukira kanitha uthuke wina miaka 40 ri kaba ici twina miaka ya guthondeka ni twina ngiauri ya weka atia ni mbaya. Even ndio leo nimevaa commander. Unajua hii nikivaa naongea maneno ambayo ni mimi tu nafaa kuongea. Mwathani ya kumio na nitwametekiria na nitwamohora. But the good thing is ndina ciana ciakwa cie mucie na nĩ ndĩciandĩkĩire mũirĩtu wakwa wa gũcirora anga ũmũthĩ ndanoka nĩ sawa aroke gatho. Nĩ mũ understand mũtũrĩre wa apostle wanyu ũguo nĩguo kũrĩ tũgũgĩka atĩa nginyagia hau rĩu ndige kũhunjia rĩu nyambĩrĩria gũcira. He once helped me somewhere and I trusted him. We exchanged contacts, but some few days later ilibidi nimemblock. If you know, you know. Hata mwaka haijaisha uko na mwingine. How will you advise church members marriage works? So he married peace. He has seen peace within few months and concluded that it will last forever. Okay. Na utaona mtu akipelekea pasta mambo ya ndoa yake na wao wanashindwa na ya kwao. November to July, hata mwaka haijaisha. Self love muhimu. People move on very fast. There is something that happens with men wakipata pesa, saved or unsaved. Ile interview alienda Kameme akasema ati hawezi kubali kukula shida, heri awekwe. Hapo ndio nilianza kumdoubt. We na niguo amugana. We, marriage is not for the weak. If it's because of infidelity, the Bible allows him to leave the wife and remarry. But if it's anything else, he's committing adultery. Pastors are also human beings. We go through a lot, silently, but people can't understand. Mimi hata akiwa 10 siwezi acha kupenda huduma yake. He's a human ona Ngai egoshithagia na hiyo iria nduhu. I hope this record is an angel who will give you peace. All the best. Let's wait for the side of the story from first wife.